Thank you very much, Honorable Speaker. Akiaria bunge-inĩ ya Senate kuria ekinyetie gucokia ciuria cia maseneta ciĩgiĩ unyihu wa maguta bũrũri-inĩ, Minister wa hinya wa kuhuthika na maguta James Opiyo Wandayi oigĩte bũrũri ũrĩ na maguta ma kũigana gũthiĩ atĩa kana atĩa. We have got adequate fuel supplies in the pipeline system, Honorable Speaker. All the products, petrol, diesel, kerosene, jet fuel, Honorable Speaker. Wandayi ataririe unyihu ũrĩa wanĩrĩirwo inyuĩro-inĩ itiganĩte kuma mũthĩ wa Jumatatu umanĩte na gathĩna ga kĩmĩtambo na kĩmĩbango karĩa karĩkĩtie gũtuithanio, ĩndĩ ndanarĩrĩria gathĩna gaka nĩ karĩkũ. That hitch curtailed the normal uptake of fuel by some of our oil marketing companies. It has since been resolved and normal supply is resuming today. I am sure by the end of today, when you go to filling stations, you will be able to get. Minister ũyũ ataririe Kenya ĩrĩ na mũnyaka mũnene kumana na ngirimiti iria ciakanĩrĩirwo gatagatĩ ga Kenya na thirikari cia mabũrũri marĩa mendagia maguta. Honorable Speaker, the government fuel importation framework is what has enabled this country to be where it is. Otherwise, we would be talking of something different. Na ta ũrĩa wonekete arĩ mũtugo wa gũcogotha mabũrũri marĩa matũrigicĩirie, Wandayi oigĩte thĩna wa maguta bũrũri-inĩ ndũngĩringithanio na mathĩna marĩa magũmĩire mabũrũri mangĩ hamwe na marĩa tũrigainie. Many countries, without mentioning even some neighboring countries, have had serious challenges, Honorable Speaker, that you can't believe. Oho ereire ya Kenya gũtirĩ hĩndĩ wagi wa maguta ũngĩyumĩria bũrũri-inĩ, ona mbara gatagatĩ ka mabũrũri ma USA, Israel na Iran ĩcace atĩa. I just want to appeal to Kenyans to be patient and to bear with us as we address some of these small hitches. Mr. Speaker, allow me to inform my good friend Omtata. Hĩndĩ ũyũ thirikari nĩ ĩteteire ikinya rĩa gũikũrũkia ikĩro cia maguta marĩa maranyuo gũkũ Kenya. Minister wa Iganda na Wonjoria Kinyanjui akiuga nĩ kaba ikĩro cia thĩ gũkĩra wagi. We are not supposed to raise point of orders when the CS is responding. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Go ahead, Senator Boni.